Mutumia wa munini wa mutongoria wa bũrũri wa Dorcas Rigathi nĩ athiĩte na mbere na gũthĩnĩrĩria atĩ arĩ bata wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo kũgĩa na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Arĩtie hĩndĩ ya kũrũgũria mũtaratara mwerũ ũrĩa ũĩkaine ta The Pilot Program na ũrĩa ũtanyĩte gũkorwo arĩ wa gũteithĩrĩria kũhanda mĩtĩ na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhandwo na makĩria guothe bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ atarĩirie atĩ andũ arĩa mahũthagĩra ndawa cia gũbũgũgia nĩ amwe andũ arĩa megũkorwo makĩnyita itemi na njĩra nene mũtaratara-inĩ ũyũ gũkorwo na mbere na kũria atongoria matiganĩte gũkorwo makĩmũteithĩrĩria gũkorwo akĩhũrana na njohi ici cia gũbũgũgia. Mũtaratara ũyũ kũrerĩkana atĩ wanjĩrĩirie kũrĩa itũra-inĩ rĩa Kĩamagĩra gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũgĩtanywo gũtambio guothe bũrũri-inĩ. And a pilot here so that once it succeeds, then it can be rolled over across the country. There are other places where we are doing in Meru, we are doing also in Kiambu, we are doing in Kajiado. And people with disabilities, those are the people that my office is serving. And therefore, I want to integrate them into productivity and to make them people who are able to contribute to the economy and the revenue, become a revenue stream for this country. So that is why you see me. Tulianza hii kazi kama mwezi mmoja imeisha, imezidi juu tumesahau. Kama mimi wakati nilianza hii kazi patagi sana. Ya madawa na sahii sahii imenipunguzia juu at least na a lot of time na take nikiwa hapa na. Na nyabara wa ndundu ya mũminista nĩwe ũĩkaine ta Musalia Mudavadi nĩ augĩte atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wĩkũranĩire na makĩria harĩ njĩra ya kũhanda kahũa, akiuga atĩ rĩu thoko cia nja ya bũrũri nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ihingũkĩte nĩguo gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũgĩkinyanĩra. Nĩ athiĩte na mbere na gũthĩnĩria Kenya nĩ ĩnyitĩtie mũthĩũri gũtigĩrĩra atĩ ũndũ na njĩra ĩrĩa mekũhũrana tũkoragwo twĩ sekta-inĩ ya kahũa.